Yes, ngakunyita ogeni muno mwirere wito wa gukwa Mumbiza TV na otogwo urakiona muthenya wa umuthi tukite ginya mwena wa Embu County guku ni mwena wa Mbere North kure gukirira ithurano nene iri iragithii na mbere cia giti kia ubunge na turauga barathi ni ithatu mundu gwitwo Kivui na mundu gwitwo wa Muthende na oho mundu gwitwo Karis na haha turi ndenda ngurungeraniria na muikari umwe wa guku na uhoro wa kumakania ni ati haha ni thukuru thutha wakwa ni irathi cithomagirwo ni ciana na uyu ni umwe wa aciari aria magikoragwo magithomithia ciana ciao kirathi-ini giki na nikio ndenda ngurungeraniria nake tumenye we ni akorirwo agiikia kura. Habari yako? Ni mwega. Nditwa Steven Kariuki Njeru ina mugie kiraukania kura ta mwikari wa Murango nina ngirigirwo ati Ngai ni guteria mbe mutongoria mwega ukathithiria makaya makwa na niguo abote gundeithia uria kiratukira kirathi giki kichenji ukivana kivana kirathi kiega mwana wakwa ekuo igucaga ni bandu beganiru riu niguo ningiboya kinyaye karichengi mate aguma uke ganda tuthura mutongoria uro tukinye bau benge tutangi wala tutatajiari tugume gutera tukinye bau benge ndrona kirathi giki tagikarite ringi gwa kahinda ka ringi kanene uguo hihi we kumahindira warehire mwana kana hindira wamenyire thukuru uyu ringi wikarite miaka igana atia kirathi giki hana uguo ringi karuye ndu miaka 7 atugana tutana MB wa yugeta wanja nono anake no para ageri no baba no ageri banini na uyu utranage ndo mwathira kitho yengi no arimira gutheria no ndo ithumisia kekiumbe no tutaye karini ni twendaga tu urangithayo kirathi giki kimya bambere meto nigatubota kwa tuna cukuru mbega irate kambira mendo mahandu kuringana nawe ri mubunge wanyu ni giti akorirwa kiheo ni mundu gwitwo president na nikio muri ithurano-ini githitiguo kuona ati ndakorirwo ringi gicenjia kirathi ta giki kana ringi maundu maria mwendaga we uratanya maundu mahana ati ringi no rio kuingira ningiboya tu ujunga ya kireta no amage magendo ndo na genga yene na dire yake na idure amuna ryanga ni dina tiganu ogujunga wadawoka no atuma bote tu tonye gature ciandu tae karia Mbere North abote kumanyiterera na kumaugiriria kinyamaginya wera mai kwa meji mao wanende ni makamuchokia wow ni turonaga hindi ya campaign ni kurari na muikikanio munene muthenya wa umuthi mugithurana gukuhana gatia umuthi gutina mbara kwina thayo na katuge kindu kiega kithogora nigithugwa na kamwe kandu bukaraibo tondu ni kindu kini kiega na gya kiroirerwe no ginya kigenda ginya kuma thogora wa mbia tondu kindu kionze ana mwana wa Ngai tondu ai kindu kiega no umire thogora wa mbia na nigenda njira ya mweneyo ya gutukura kuma kombori koguo undu jurega kikaga ni kindu gikia na gina thogora mwega wow muratanya ringi muri gukorwa gicinda korwo ringi kianiriro ringi thaa cigana gukana kongi wote kana makuza kumira tene iginya da imo cia kiboi reka tuna mutongoria iginya atogo changirira kireka yegeragire muno kwingoro yako tamwikari wa Murango wow ndumiriri yako ndingi kurikaria guku Mbere North riri mwetereire gukorwo mukirwo mutongoria wanyu no ningi miramega na thayo magiririe na mundu eterere na ngoro kire kaumira nikio kira kiumire uguo ngoro yake tigo wendi wake kige kaumege bugwa wendi wako anakoro jinda zabodi agega ginya bandu begera bagekera nyinga mukira ucinga yagamba turugura bangite ringi kuri thirikari nene kiuria kia mwisho ringi kana uge kaundu ka mwisho kuri president uhoro wigi kirathi giki katuge korwa nake no abote kona mbica ira mwaja mwabura ikimuginyira tage tae mwije na ciana ona nge no abote tondu ena bodiocio kututhole gas kuri kina bua tondu ena bodiocio ni ningi mubona gitio thank you muno yes otogo wigwa mwiroreri wito ucio ni muikari wa guku Mbere North kana umwe wa aciari aria makorwo magithomithia ciana ciao thukuru-ini uyu wa kundu gwitwo Murango na tuguthi na mbere na gukwira uria gukorwo ugithi na mbere twambite hema citu guku mwena wa Mbere North ithurano-ini nene iria ciragithi na mbere cia giti kia ubunge na
kungikinya ati ni marianirira muhotani ni turikorwo tugikumenyithia guku ni kwa Movies TV nginyanagia kuria mwena wa Facebook na mwena wa TikTok ona ku no Movies TV. Hey. Hello. Huko ni Murangu na thukuru sponsor to kanitha wa ACK ndausa sobere ni cukuru mukuru muno akinyithie ni mogemba ukiora mbere 1970 ukiora wagatongoria no twarige cukuru ni umwe am the pioneer inaochokirie through the church cukuru kana shoka ni cukuru ukoretwo we bandu very potential tunamegunda guko ni mitongo. Our problem is wanasiasa wale wengine wameishi huko mationa gataka hundu ungiteithia huko nangi bakwe production area mero ni magawa na nyanya nitayo meno tongwa guko no some of the politicians mationa huko like our former one no mona gataka a wasted land nitwendaga kuga tungiboya ngai ateithia mutongoria ongebize unda guku kura ongethondeka economy ya guku tondu kure ndia mero ni okona milioni 3 kana igire tende cionte cia bano ona kura kwa kuria tene othaya Embu name them utiri kundongia ndia gindu kiuma milioni 3. This is a very potential area. The school is under very needy area and very potential. Kiria ko nindi era nindi MP ukwerewa nongi mi support wana gukwende mari mithenya kiria no kona ba makona gendo ngirima kana maire you know hapa koguo ni is a potential area kaya tukuboya ndo metikira thayo but don't tell you huku gutimbara it's a lot of peace turenda mutongoria umena thayo na twetikira mumirio makauma despite orenda kuthurwa ao ngai no thurite mutongoria umwe na nina mane murathime kira tungimena ni varakano tungienda thayo ano mathurane wega na tukwivoka magoka hata kama ataenda 100% tuna expect kitu 95% ara megoka tone amba election amone mabuthagia amba election mutemenya kane a very important activity turameri mbere ya mundu athike barware akorwe mutharutani durania tena wao na na wero wangu rutanga otherwise they can opinion lead of the area ngebo ya peace tugena mutongori wagirire na ndo achima kunengera ndo mbia ni cieto ciago by the way I won't hate to say that ni iria matino gwa chumbe sukari petroli mishara abadi gwaje juma gijio ke ndo ni kutembia mbukore no makithura mutongori wagirire ndiye kuthura mbia that's my advice ngonengera no merwe ni mabure mutongori wagirire icio mara nengera mbia ni iria matunyo wa through hot ndio na economy ya Kenya ina yumba ingekuwa na ile imani na mpangilio mzuri mateke kurudambia kwa mundu mwega ti mazija rutembia. That's why you have some people makithe kreto matena ambia haramo campaign but they have the quality does not require finances, it requires the charisma, the organization, the plan you have for the community. These are the type of people we wish to have the place grow. For those who I thank you for your visit. I hope you have seen this is a very peaceful area. Yes. May God bless you. Amen. Amen. Ukimaliza no nyenda kumenya atiriri hihi we kuri he mundu rege wikirie kura no gutinda kimugweta no hihi aho twore ni ugwitikira kura kana uria uguthi ni ugwitikira wena nauga mimi ni Mkristo mutongori wa Ngai kama ndiye atagua yeye hata kama alinunua kura tutakubali na tumuombe Mungu ampandilishe awe na nia kusaidia community. Yeah. Thank you. Ni no kwambia tu uge kila na mbere muthenya mothe no kati tiri na gikuyu amari twajitagwo Janet Wambui Kimiti nyumite Kiambu na ni ndeciririe njuke guku mbere nigetha nyone githurano ria kirathurano na thaisi ri githurano ni githiete wega tondu ni tuthiurukite o station na tukona andu matire na thina andu majitie guthurana na kwina thayo muingi muno guku mbere tungiuria andu a mbere tuthie na mbere o uguo tuigite thayo muingi na nigetha turikiririe uhoro uyu twina gikeno kiingi na
uria ũgũgĩcinda no tũkũgwĩra. Process ya gũikia kura ĩrathiĩ atĩa? Hihi nĩ ĩracoka kana nĩ ĩrathire? Thaa ici ndĩrona ĩgĩthiĩ wega, gũtirĩ na thĩna, andũ nĩ marathiĩ wega, clerks nĩ maramahanyũkia wega, na tũkona rĩngĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ, ũhoro ũcio wahota gũkorwo wĩ mũthiru. Koguo ũkwĩra mũikari wa Mbere atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Niĩ ndĩngĩra mũikari wa Mbere mathure mũndũ ũrĩa aramenya nĩ ekũmarehera maendeleo. Nĩ tũraigua kĩeha mũno tũthiũrũrũkĩte na gũkũ tũkona macukuru nginya kwĩna macukuru ma ndoro, na ũhoro ũcio nĩ ndaigua ngoro yakwa ĩna kĩeha tondũ Mũrango kwĩna kĩrathi kĩa ndoro, na rĩu twĩ maendeleo-inĩ twĩ digital, ĩtagwo digital, na digital yũkaga na maendeleo maingĩ mũno. Koguo kuona kĩrathi kĩa ndoro, na ndathiũrũrũka gũkũ ndirĩ ndĩrona nyũmba ya ndoro, no kĩrathi kwĩna kĩa ndoro tena kĩna marima, rĩu ngarigwo nĩ ciana irĩkũ ithomagĩra kũu. Koguo nĩ ndĩngĩũria andũ a Mbere mathure mũndũ ũkũmarehera maendeleo, amathondekere irathi cia ciana citũ nĩgetha ikorwo igĩthoma wega na nĩgetha tũkagĩa na future njega. Sawa sawa, thank you.